old school Thursday. Ya kuririkana na hari ogwo thutha. Kuri andu meho maundu maria mahetukagira maritu muturire-ini uyu ri. They heap them on their father's habits. Back then. Kwani muga atiriri. Koro muthee ndanyuaga. Niye neigiathie nginya university. Yes. Neigiathomire muno. There are people who have historical lamentations. Yes. Na most of the time marama historical lamentations mako mathiangithe tumiaka. Na no mauga kwathomithirio ng'ania we akihotho. Akihotho ari we. Yes. But there were those categories of fathers. Fathers have always been fathers. No ni kwari mannerisms na habits. Yes. Tukirero aingei turi. Toi muthee makihinda ki. Kanyamu. Yes. Never mind on akoro matiake nyuaga excessively. Yes. You know, there was a way they would drink. Tiori akora nyuo mu. Acha timunyure wo mu. So na titene muno ni egirero ri. I do not remember seeing muthuri okometa mutaro. No. That was unheard of. Munyure wari very moderate. And sort of organized. Wakiri unaria makona aithe wa Wanyu. Na ni kimenyaga. There were those who had a pattern. Na kwere manyua ya kuyonera. Ana yu ama mwanyo put on notice. Dogwa thire kwa kirefa. He ucio mothe. O mothe konyua. Yeti kwa kirefa le haria murimo. Ile kwa thire. Ye oge imokome. Ni akerire ngofia ya Godfather. Ni akerire. Ori mwabe muthi murore kundu ku amiguithia ku mumitige okuo. So let's okay kale bara. There were those who had fathers that would drink. Na kwali na ngiriu. No mai na mwerekero ngi. Makona aciaria muthuri the fathers, they were teetotalers. Matanyuaga. Matari manyua na matanyua kana matigite kuma nyinyine wao. Yes. Acio na ori. Mitaratara ya odi hana ya irio twaina baba makundaga. Yes. You see, moto takundaga ri. Most of the time he would never, you know, let his hair down. Ati ogwe ikare ogwe timone ati ndiri mona muthe wanyu yakundite. You see, Johia Tere kana yari wiki hano ogwo mundu ni atuika philanthropic. Ukaigwa we sufficiently wealthy. Na pride na ego ciaku igakate igokira riu no iguona acira na kurefa ndio gweto kuina mburi. Na kwa ina go mburi ginya nere matekete atia matasire nenda kwa nenda pesa of money. Oga mam oga mamito Tell Nyung'wa of money. Do you know who my Inye? Do you know who my do? Very good. Na hedi wa hano ogwori. Psychologically ni to muhudu inkaga. Ukamanya hedi yori. It's an opportune time. Ya kurehe an unnecessary need. Ya kumbuira utari. Yes. Urenda. Yes. Utari. Yes. Tata. Oi. Tata. Do tukagure mandathi. Murathi kugura kwao. Kwa itwika. Yarugamera. Aizona mutikari ya mandathi muibenda. Muthoniwa. Oka edoba. Come here. We. Ogine musumia. Uagoro. Very expensive. Muthoniwa. When wokumanage pesa ile. Isi. Muthi muria mundu tha butha ndegu. La khalala. Na mugano. Nene. Mwario beza mwarutako. Muge is from your rich father.
Mwako jolo kibaoni ya noti. Muge spoil. Yes. They would never have such leeway. Never Ever. Everything was structured. Na maundu formal. Yes. He would let his guard down. Akamuoya hiyo. Yes. Ndio nirekagiriria. Yes. Ndio riu he is happy. Kuwaja acoke agurire kinanda mahiga. Wega fiyo. Na ndio riu ndio na audience. Audience ni inyue. No muona anyo kwa arakarete muno akimufosi maine nake. Ate supu sana ni jokete Wanyu. Kana ile zamai twai kai dolete. Ndo inawe wajira nawe ni yoko na ogisagi muige muno. Yoko kara. Maito kuwesoba. Kama nimetugwere kunora mbere ya Aziana. Siakwa. Nawe wakwa. Ewa mori akarodi na oyo eziemu. Gerona. Ogwa kudete ri. Niramenyaga ona favorite song ciake. Yes, you would actually read his tastes and preferences. Because you would never know under normal circumstances. Nagori mukura kuruka na hii niwe first born ko uwe. Yes. Riu ni muthomete ni umui. Hindi yo ni aguturasti gucooperate kinanda. Yes. Akhura awa. Arekerera kamaru. Atridi lugweti wanjeri ni tathomera. Amara hanagezo ndia. Tiro. Tekera munish. Tutiko iwa ko mode. Weka munish. Yule mekwela ndiro kila nayo. Leo maito guona ake anogio ni those escapades cia kugeria kuinio guori. Ale haki yo kimwetu kikana ta kingirehe ngui. Ithio Kainia Rebeka. Wala giaze samwana. It spoils the party. Ndio kiena nyama. Rugera eno. Marugire. Ndoge grama vuvu ai hanagesa zakriya. Tajururi si mine. Ozo ke dry fry. I want to get dry fry. Na gimado komie. Omodo Australia siana sine kumenya fafa on the road. No, he would be very, you would bend him here and there. Yes. How do you tagi bukulia begi? Yani. Manya lo Tene Muthee. Yes. Kana revera na ko ya musikira na ko uri akagura nguo aho kana kire no when my sister mano ya tueta mwana wa nyina so valida. But those ones who had that never drank more than money formal and structured. Umeyadhure cio matiumagira broti. Githiwe katia mungetho. Actually they even used to consider adhure mathia mungetho, they used to consider them thick. And time wasters. Mationa andu acio me progressive ke mwicireria. Au mera githie ivata kana kanitha. Nari ke ivata akahunduka. Mucie. Yes. Na niara kara muno aigwete murefi uraina na what do you call this? Mavuteti. Alo kwa kaleta maoro kile. Shuno wajo. Tari atiga joy. Wale ni reuta mwana. Natamani kuruka kwa ndege mpaka Uingereza. Aende Cairo. Eso que era un murmullo yo saliva. Wanyu. ¿De qué? Ora
Mokoni. Manjaribu kugitwo. Ndikiga Matanyua ne mukona marifoti yaracoka. Ndikiuma na oru. Nego ka gutungumanie. Wena aya bara ne wendire. Nyuaga so yuhorerie marakara. You know those men, one, matiaheanaga wĩra wa mũingĩ wa hau area. Matanyuaga. Matanyuaga. Okorwo nĩ icembe nĩo kwĩhangĩrĩra. You know they have a lot of time. Yakwĩyacoheria nginya mũtĩ wa icembe na arĩhangĩre. Wega biũ. Yes. Ona nĩ egwĩthondekera nyamũ ici haha haigagwo ngũ. Nĩ athondeka o kahora nginya akinyanĩra. Okorwo ndarĩ mũgũnda he kanyamu arathondeka oro uguo. He is busy muci agika kaundu. Oko tibaithikiria kurumanitio akimithambia. He is busy. And he would not hoodwink. Structure yakorwo is structure. Gutiare any time for joke. Yes. Imwe kiringe mwe study room very fast. Ko ona gwa kuona program yaku rio. Ina Baruthu. Ishine tha cigana. Ikinya cigana niwe wina tha. Ijetie turiaga etigetie kuwa temwe. Ayo mothe wauga andu mararire. Ana ne koihora ni ndore hari andu irio. Aicio tisia kuria. No mareitiria. They were very structured. Yes. Never mind nige nanyu ne mwakona plus yanyu. Tondu kungiathirwo handu function ri. Thoguo ni onekaga na hakiri. Cia ko represent. Okone kuya mwaria ngera iwaru mbere ndanda kundaga ane mundu nginya we mitaratara. You know drunkards are you know perennially random people. They're not very good timekeepers. No. Na ne mara karaga muno okita kumakomba na ni unyuaga. Baja ukwenda udeithia na ngiri mwana he kindu methetio cukuru na mundu ari munikio waikagira andu ao ndo ahetokire hao kinumaga kanjuragia njaicu arokari uranyu nduthi uneyombia ku mokemenyua yake okozia na mutirahingiria mabata. They would give them a dress down. Ai como tirahingia mabata make mucie ekere andu kayo ki maoji no ni odo gwa ndari kana ndarateithia mu asa othi teithia waku guku Rodi kuria uwe mukenyua ri ni muramenya njari gucoka thukuru no muikara oko tanake menya ni mwaciarire Reure because it's Thursday. Yeso kana haria thutha. Yes. Heke dogetago ri veterinary services. Oh yes, vet. And today vets are more, you know, busier than way back. Tene na veterinary ri tugikura ri ideally to tio irugo at a private practice. Asa matungo maito tuli anini veterinary ala tuo iri. Yes. Ni athirikari. Yes. Na ni maheo ngari ni thirikari ke yoka kari ga Suzuki kana ka heke na kinyatha. Na maitho magithiuru ri. Na nyire kaunti ni maracoketie kaundu kau. Yes. Ka Suzuki ka ure. I don't know a more resilient car. Todo infrastructure ya rugongo ya ri njuru. Pio.
Horrible. Na ndirakwira gathundagia nja. Yes. Gathiaga guo. To four wheel. They were four wheel. And four wheel ya gwikirira nja. Nĩ ngari cia tene citia na four wheel ya switch. Nĩ wikire ucoke uthi harĩa guo. Ego bothio is moribund technology. Is moribund. Kurio guys kire ko cia tene. No le Suzuki icio mugia mionire. Actually no one owned such a car. Ijo ciarĩ cia thirikari. Ideally ciarĩ cia thirikari. Cia veterinary na girigasha. Na girigasha. Yes. Ya mwaura. Acha mwaura ti wa matuko mawe. Wa thutha. Ikitoa toke yes kidu. Yes. Nakagia kwamire handu. Andu othe ni mai na kindu gitagwo obligatory you know the moral obligation. Makaigua mena uigirereki. Makauga Dagitari uyu uri. Athi guthaitira muoyo wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Dagitari togo ikie. Andu anjitwo kidogo hii. Amunyite. Wathi kwau. Ande mwamuikiria. No mumwira atiriri. Arike emergency yori. No agere hanyu. Akimurораgira hanyu. Aikie hanyu maitho. Nikoretwo nawe tari na mwiri mwega. Yes. No aheane advice professional. Egi undu ngikwo wahina. Wahina hi. Yes. Na veterinary ri. Thiko ici ni uguthie rugongo ukore kwina andu mara procure services ya veterinary ginya cia kindu ta ngui. Yes. Guku. You know. Ginya body. Tene veterinary primarily undu uria ungietirie Dagitari wa mahiu ni ng'ombe peke yake. Uhio ta ngui ndungiatumia ati te veterinary. Ngui actually the very rare occasions wakora ngui cikiamukira anything near medical care ni kungiageire ni kuonwo nyamu etagwo T9. T9 gwa tuika cina kindu gitagwo rabies. Yes. No nginya thirikari eheane watho. Yes. Ngui ciothe ithecwo. Watangathirio kanitha-ini ni muramenyithie aikaria kuguothe mukorobothi mĩciĩ wothe wĩ ngui kerĩ tũrorete nĩ igakorwo igĩthecwo cindano ya ngui. I don't know how people used to arrive at that. No ngiarobirwo nĩ ngui kũndũ rĩ gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ mbere rĩ gwatuĩka warĩhio cindano yake. Never mind yathecagwo andũ no arathire gũthecithia mwana cindano ya ngui. Ararũmĩirwo kũ mũhutĩti-inĩ nĩ ciaũ nĩ cia babanja nacio nĩ irĩ mũthĩnia. Babanja ndahingagĩre ngui icio. Na rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Rĩu nĩ mwana wa gatatũ na nĩ ciarega kũrũma mũrebi wĩ hau. Tene ndũngĩigua atĩ veterinary atĩ nĩ etwo atĩ arore mbũri. No, actually, some of us had home remedies for cow ailments. Mutaneta veti, mweta veterinary ng'ombe ikarĩte thĩ. Rĩu gĩtũro veterinary rĩ nĩ mugeretie maũndũ mothe mũĩ makarema. No he andũ marĩ expert a gũtega ng'ombe mũtwe. Akamĩroria igũrũ ĩgathamio ĩkagũthwo cuba ya liquid. Na ng'ombe cia tene nacio ciarĩ ngũrũki. They were buffaloes literally. No nĩ yetagĩrwo ta arũme atano enyitwo hua no yarorio igũrũ ũguo yekĩrwo cuba igua ambia na liquid ĩyo ndĩakoragwo ĩ nini tondũ nĩ mũcuba no ndũngĩ gũtiarĩ plastic nĩ mũcuba wa three top ũrĩa wa ngirathi yekĩrwo ka nĩ yambaga gũtiga gũstruggle yambe ĩrĩkanie na ũhoro ũyũ ũramĩsuffocate. Ĩyo yarĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ medical terminologies ĩyo yarĩ laxative. Yes.
laxative yomeirwo. Yes. Na yarukago maita meri. Ayu yaruko. Mukero mo meikarie. Yaria mureigwa. Ne athie. Amwekere sawa. Sawa. Kwanja kuona yaji kuria muramba ri. Sawa. Goti undu ekira mucie kihata ng'ombe irero era mahuti. Yes. Ni muonaga ino ni ndagiko yothe igi henerio. Ni ndagika ciothe kungimikwo the decision ya kumihoreria macini etuo nyama. Eto na itora regi ariru ati by the time we the Njori ne yuma nyumagaru thogoro gwana thiri thogoro kugwa zia. You see, ni mweta nginya mundu wa evidence ukimithija tauge tana horari gwatia ithinjwa nigetha era itura igithinjwa yuma ke yuma muoyo. Yes, no ngoro ya kama u atiriri mukimenye wega muragura ng'ombe kuoi Leo kwa jona andu aingi ni maga kuriha ona makuwa nyama. You see, where will you take the meat? Mugo twara ko nyameo. Kwani muga nyumagaru. Ndo maikara ngari amathenda kuriho kaigwa muga atiriri. Wasiro ndiye kane ni mwakunyirwo ni nda. Yathi Njori. Yes. Agikoro Dagitari wa thirikari ndagikara kuraihu na kwanyu ri. Yes. Ni atumanagirwo kia mirore. No ru ni gwakire andu a macinani piu. Yes. Kuria marigitari matari ikuhi. They used to test it with their bodies. No ni gwakorwo na mundu ogwo itura weti is not a certified officer, but he has been around medics of that sort. Ndio kaka wa atiriri. Bineria ini. Tagaro me. Njaga. Yari. Njaga ndio rwira gase. Ungeigura andu moragia agondekiroretwo ni Dagitari. Yes. Wari spani agerete haha. Auga atia. Wari spari. Auga murimu uria ena guo ri. Ndungigia andu. Na mwekere njaga ni njoherwo kiro 4. Na kuria andu marakaraga muno. Maiguete ate gwoka Dagitari. Athana nyamu ithikwo. Na nĩ ng'ombe ndiathikaga futi 6. Hapana. Nĩ mwenja tarĩ iro. Nitakwenja irima rĩa kĩoro. Ũndũ ũtangĩthikũrio nginya nĩ mbwe. Mamũrora mũkona. Icio nĩ nyama. Nĩ nyama kĩoro kĩgima. Na ndio ndimamenya kuri andu magĩũka gũthikũria. Nĩkĩrathikagwo wĩkĩtete. Ĩgathikwo thĩ biũ. Na veterinary ũcio oko ti cibu wera aikaraga hau nginya mwĩ mĩthika. Kwanje kũngĩatuĩkire na ka trace karerwo tarĩ ta mũrirũ. Iyo ni aikarie ithikwo eroreire na muro murugarugire iguru. Abra ng'ombe ciarĩ yũndũ. Amatangathirwo kwĩna nyama ya kĩmandi kwa wabirithi. Actually, that is the time missionary tari ya nyama. Ndamwe nyama ya mana ria baria nini. Yes. Sikogoro yaguritwo buceri. Yes. Nĩ kĩmhandi itura. Na matire mamĩrĩ ha nginya ũmũthĩ. Up to this day they still have historical debts. Pero watiri. Na yagĩragwo na matharau ti mũndũ yagĩragira tũmai hĩzi yake. Ya tũma ciana. Tengera kwa wajathi. Mwĩrĩa gwĩkĩrĩa kilo 2. Wathi kwa wajathi mũkĩro tĩrĩ. Bata mwacigana. Kilo 2. Ndũkĩra mami wanyu einya. Tone marona nĩ kũmatengeria. Tũtiratengeria ndũkĩmarĩhi mwĩrĩ o einya. Tona ndenda gwĩrare. Ningĩ nĩ atuĩka waste.
Nĩ karare kwanyu. Nĩ distributor itora ero gwetagwo rĩrĩ risk diversification. Ona nĩ andũ arĩa menda kĩmandiri. Yes. Nĩ makinya handũ makona andũ matiroka wega. Yes. Ciana cia mũciĩ ũcio igataskwo. Muthi o mũciĩ mũkĩanagĩrĩra. Door to door missions. Geithĩka Wacirũ. Nĩ mwega. Tũrona baba tũkwĩra kwĩna nyama gwitũ. Nĩ kĩmwathĩnja. Nĩ ng'ombe itũ rarwarire. Ĩkũratuĩka no ĩthĩnjirwo. Rĩu auga ona hii no tũkũrehere okorwo wĩ busy. O igũrũ ndĩkarare. Yes. Rĩu nyama cia ndarĩ. Ng'ombe ndũrũ nyama cia nda nacio ngui cia itũra ciamenyaga. Wala. Yetsa. Andũ cia nda nacio itiĩkaga atĩa. Ĩgwatuĩka ng'ombe ũkũrarĩ na mũrimũ you know wa digestive tract rĩ. Nyama cia nda iteo. Yes. Ndĩrakwĩra mũngũrũri ũcio mũĩkani na ng'ombe ya kilo 58. Andũ citiathimagwo na ratiri. Aca nĩ gĩthukio. Akwĩra andũ nĩ marũma nyama wega. Gwĩke mandi itũra rĩ. Yes. Ona mwagĩthiaga kũndũ mũihĩ mũkona mũrwarĩre ũrĩa ng'ombe ĩrarwara rĩ nĩ mokaga kuona mũrwaru. Na ti kũrora kana nĩ mũhonu. Mu assess possibility yanyu ya kũrĩa nyama. Reure. Biasala sa Lugongo. Back in the days. You see matuko maya turiri. Lugongo ni kwara hokire gĩciringi. Muno. Yes. Rĩu gũtiga gĩcenjirie. Acio no gĩthiĩ Lugongo. Nĩ wĩikara handũ gĩkunda ĩrĩ. Ũkerwo pick up area ari. Ni amwe ne handi weo. Yes. Area nayo offenses. Ya amwe ne beauty store shop weo. Area nayo rona hari arafori. Hera itari wite kiniki hapo. Yes. Pro box yo na uri. Yes. Ti anjo kiria mwathoma nakio. Ndio. Tene Lugongo ri. Buroti ndiahoranagia ciringi. Zero ngo nĩ kwara hokire. Yes. Tondũ kwambire thirikari ya Mwai wa Kibaki. Yes. Kĩambe kĩrehe thitima buroti ciothe cia icagi. Yes. Kĩrandi thitima. Thamie kĩanjia gũka. Rĩu Uhuru nakĩo kĩrarami kila mahali. Wega gwacoka kuoya kĩndũ gĩtagwo thitima ciaingĩra mĩciĩ. Gwacoka kuoya kĩndũ gĩtagwo devolution. Yes. Tene nwathia buroti kĩndũ kĩrona kĩna magũrũ. Nĩ akari ka nyama. Na nĩ kanyamũ gatangi. Akĩwe nĩ ithandũkũ rĩgekĩrwo magũrũ ma mbarũ. Yes. Rĩandĩkĩtwo meat. Yes. Na rĩu nĩrĩo rĩatũma wamenye kwĩ nyama. Yes. Rĩaigwo nja wa mbucĩri. Na gũtiĩkaga nyama nyingĩ. Thikũ ici nĩ ũkoraga nginya nduka ya gas gĩcagi. You know. Yes. Very well stocked. Tene biacara ũkorwo ti nduka. Duka. Tondũ gathoko ti mũno. People used to do subsistence farming. They could get their veggies from the shamba. Yes. Nĩ aitha nduka, kirafu na mbucĩri. Yes. Na tondũ gĩthĩi nakĩo kĩaigagwo nĩ mũndũ ũcio. Na gĩtiakoragwo gũkuĩra kũrĩa andũ aingĩ ona rĩo kaithĩ ici akoragwo tondũ gũtirĩ mũndũ wathiaga kuoya gĩthii gĩthĩi. Rĩu nĩ mwana waigua thoguo nĩ agĩa some ambitions. Ũkaigua nĩ marenda kũiga biacara. Buroti hetũ windfall magĩa. Nĩ mwatuĩka little excited mũigua nĩ kũraigwo nduka. Tondũ nĩ mweciria rĩu nĩ mwanjia rĩu kũgĩa kĩndũ gĩtagwo thwiti pro bono. Yes. Na nĩ mwĩhokerwo ithandũkũ rĩa mbeca. Yes. No akorwo kĩndũ kĩa excited andũ. Nĩ ũigĩte thoguo na nyũkwa nĩ maraikarire thĩ. Idea ĩrĩa marakamire app nayo rĩ. Nĩ kũiga mũkawa. You see we mũnini rĩ. Imagination yaku ya prosperity rĩ. Nĩ ndahũnu. Uchoke uigue ti mwaigĩrwo rĩu mũkawa.
hakiri citu ni ciako ci occupied muno na irio na mirire. You see, nutrition was not as efficient. Yes. Tene gutiare na irio no yena scarcity here and there. Mwe wate to guni maiga mukawa. Ya kaine tu guikara wega. Mukawa jo akija muthenya wa kuhingurwo. Mwaikara hau. Nyokwenda kiri hau nja. Makietuka. Karibu gasa bara turaigire mukawa. Ndwahinguragwo na offers. Yasa. Tiare offers. Ni faska wana customer brand yugure. Yes. Nunua. None wakinya handu. Wakora riure. Your parents did not do a very proper survey. Ya location. Na kumenya kara itura riu ni rirabatara that mukawa. Yes. Wakinya andu ukona kariu mukawa uria oikaine ni andu ri mutina kinya threshold yagu mutina kunika the big one. Yes. Michael kia dau tondu wanyu ri ona mutie na structure muoganithia tukunia. Ni mwona ni hagiri andu muno thoguo akarugamia mama wanyu umwe aure seti na gia cai honekane at least hena flow, there is some activity. Yes. Ni mwaikara wa guthiko cia mbere ciganona mukagia na meriria manyu magoro to ni mwona agitha haria giakinya ri ndwimikawa ya gicaine ondia tukithaya acha ria tukithagia especially the very local brought kero riu kuai boso icio safasi tatara ni cigana icio no cirio rucio safasi ni ciaraga no kuhiuhio na rugio na rugio ningio na tene safasi heu gicagia ario cama patani tuoke ni chapati chapo ngero tara ni nyanya ya sio hewega karata thika mutu. Yes. Nyani ni digaru ona na kabisi ya waru mwona goreji wena tawa andu ni mamanya hili toni ni ahi mamanya 5 star ni ahinga ondo mwaro therio ni mundu we haria migunda no iguru ahanja ni monaga regitawa makora kieke anjuke mwe kuete sturu kaye tukanyuke na gite gya safasi agimena mundu thaburia hewa ya mboco ya kabisi. Yes. Murume yo ne ngui anyu so na ne igua ni moigire mukawa Melio na matanya. Yes. Ni mukumitara. Absolutely. Makinya muciiri. Yo ni wako kore 2040. Fiasha de na ikara ya utikarugu. Yes. Mukabaru. Mwakiro rugi madigirara. Yes. Abakuneo gima. Na mudu bocho riparian. Yes. Saibo kero mugiririe. Osuru. Reke tuke ni mwauna biashara ya kikatuika ni yako boba nali. So kwa mwaba mukamiria mwe family. Raiga muka wanyu ni open ya. Rutie kindu kingirara hau nginya njiko. Mwaba wita ndubu njiko. Mwaikara umukona average riri. Laji murasavu andu ana. Nere ni athire. Snacking. Eyo mundu aingira ikombe gia cai. Nari ndathi. Atatu.
Na nimauga atiri na rucio kwina ageni maroka guku kwi mathiko tukaruga nyinga ingi makamahwituka othe mukugwana andu acio ene matire mamwendera wega na mukanyita na kumamena na ketuge ihinda riu mwageragia mukawa nigetha ucoke ukoboba ne ukurumane ri no tuike defunct ri ni mwaruraga ikai Raigua kero kirabi mwarimu kuma moiga mukawa yere njando maire mukawa atonde maiga mukawa icai no mwaka wige ture ya matumbi matiareirwo riu mahiga mukawa ucio mamaigire nguku that was a bad business idea. Horrible. Niki mukado ngigira andu ona no akora biashara ya mukawa ni arehe thina nginya wa interfamily makomereirio stoko tulikio tondu riri aiya basa mwanyite sai hau haitu wiki mwana ndari aturiha ara kara kegwa mutioke to mutahirie sai wanyu sai ni kiru yotira mwezambia muno no catering business back then gechagire it was not a small thing Wanyu akofofana moino kana rentaria cia mwene nyumba ria muigete muka Mamuzigaira stoko ya safasi ya muthenya ucio eherie haria Nemo kiajiona hata tego ni maroka kuthigiria mami wanyu waru makona this business idea re like